Ngatho cia mwanya muno makiria ni guthie na mbere gukorwo gitwamukira thiini wa tabarira ya Rikio Mango-ini guku kwa Wega TV kwa ni kama wa githenji na muthenya wa muthenya muthenya wa Friday ikerekaini ritu ria gatatu muthenya wa Friday tuiko tukimurika taranda itiganite na muthenya wa muthi tuiko tukongwira kiheo kia mwanya muno makiria kia mutumia we ugikanitio korona gutikara kinjira etagwo Mama Analog na agikoragwo akiruta wira uyu wa gukorwo akirutithia taranda yake wira na njira gukorwo agika kindu gitagwo acting na nituko tukimenya hihi maundu ma maria agikorwo agika hamwe na thabari yake yambiriirie ku na nginya ihinda riri akinyite ku agikorwo na kiurio giothe no tumire ndumiriri kugerera namba itu niyo kibugu 7 1976 kuri go Facebook ni Wega TV KE odo mwe na mutambo itu wa Twitter @Wega TV na tuko tugiciamukira na kiurio giaku ni giko gikinya na andu gakiriganirwo ko kiraiki page citu. Karibu sana Mama Analog. Wajira niguo witagwo na igwa andu makuwi. Niguo andu manjoyo uguo. Karibu sana. Asante. Kamera yaku ni neno namba 2 wambe ugeithie mwiroreri wa Wega TV. Mwiroreri wa Wega TV ni ndakugeithia. Njitagwo Njenjulia Wangui wa Waitara Kihara. Kihara ni baba, Waitara ni muthuri wakwa. Riu twakenyitana ithuĩ tũrĩ a Kihara ithuo. Niĩ nyumĩte kaunti ya Nyĩrĩ. Ngacererwo kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ, ngahika kũndũ gwĩtagwo Thaya. Na gũkũ Nairobi nĩguo gĩthũkũma. Na ngĩrutagĩra harĩa wonekana. Na mũno ngĩkumĩtio wa acting. Nitugukorwo tukimurika haria wakiambiririe thabari no mbere ndaya mwerekeri witu ri reke ambe atunengererie ga video kamwe nigetha o mundu agikorwo akimenya riria tuga Mama Analog ri niki turagikorwo tukiuga. Oya no agacenga na kaini agirwo ni mwiri agirwo ni ariaga wagacenga ndeka ropo na tondu mani ngunyoteire we wa Analog wana ni ngunyoterete wana ndikuga ni ngugukora kau irio itanduke tene atia atiriri na timu cene mutimia na hau hanyu ri ure wana baria no akuwa motho ni atigire kuria ngima na mai we nawe maundu makwene wamenyere kuni maricaga ngima na mai timu cene grazi hau da tibire yake dia sokwani go dia sokwani uguo wena na matigari ma ngima na kogunyuka nini nawe wewe na ukagwetwo ritwo ko kiongo giaku kirarathuka kana ko gicokorania mavivo vuo mambrotire ti andu ugetwo kanjuka na gwikire ucaragia maviva ri ni ndu ikithoku nawe atire na timu cene anguri ni ndu riu ngithanda vau nthi ungiwa ni ndu gwikaga muitu mari nake sadire kayo mire kwa muthuri we ura twathire nake oguo itigana no cio ucio twathire akithie uguo riu na andu mathi gucerera andu awe thina wetha ugatinda ugikinyira ndeto ciene ndutigane na ndeto ciene mwana ikitigane na ciene jarie ciaku we ri muthuri waku ni ya mwega ni riu no wambiriria kumburia cia gwakwa tondu riri ndira kuonire haria bucaini bangitaraini rwa cema ya ciringi 50 cema ya 50 gute mathaa akumungi uyu uturaga unyimite mugo wakuria nathi tariu ngithi kugura kindu ukanyima kotagira nginya ya 200 mugatinagagio kanini kana ukigura mboco iguthio handu hamwe ndirakuonera barasa yani mungi uno uturaga unyumite vuva ko nyuma nginyagia bara ngatonya uguo bize ndegwire utambitie ndeto ciako guku ati nguraga nyama ngitucaga ni cietu mbugaga ni cietu na ni cia kanyau yani ndungindigithiria muturire wakwa hai watiriri uguthigaga kuri we ako angate kwa ngenda kucagia indo cia kuruga na kuria tigane kwa narungamirira tha no kuthanda nthi vai mongia ni ndwe ate ni ndakoria ndeto ciene atiriri mutumira muratagura uriku uria wikira rumu imwe nene cina ithathatũ ri ni aratahirwo ura turanetie mbroti imwe uguo iragira ndi haha uguo no ukena gwiko ngikena muno makiria ngwiciria ni ugeragia muno makiria ukorwo githekia andu na njira nene uguo no ngwenda twambiririe riri wambiririe thabari ino ku no tutanakinya hau ri na watwira uciarirwo kuria mwena wa Nyeri twire riu githomo giaku uria ukite nginya ugikora wi Nairobi kumatha ngima primary ndathomagira na cukuru witagwo Gathigathĩti primary ucio ri onku Mũkũrũ-inĩ ngithie high school Mweru secondary school iria ku Nyeri
ngiuma kå ngä thiä rebo cukuru wetagwo Thũngũma wĩ Nyĩrĩ no reke njuge kuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ college ingĩ ya accounts ni mathabu no ndare mambia maciringi ndũngĩhenia ngĩthiĩ cukuru ya accounts kũndũ gwĩtagwo Moi Institute of Technology ndarĩ Mũgĩkũyũ wika kĩrathi gitũ ngĩka ACNC 1 na ACNC 2 CPA ngĩũka gwĩkĩra gũkũ Nairobi gĩkinya hau niĩ ngĩona mũthuri ngĩhika ndiathire na mbere ndiakĩririe hau mathomo rĩu kumagia ũkĩhika rĩ to gũikara gũkũ ndĩ cukuru ndendete mũthoma mĩthako ya ngerekano gũthaka ndendete biũ na ndiamenyaga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ ũndũ ũkaumĩrĩra tondũ tarĩu ona magĩkorwo magĩtũthikĩrĩria marĩ tũthomaga nao level ĩmwe niĩ nginya thaa ici mbuku iria ndekire form 4 indo ta mbuku ta government inspector burdens kakas niĩ ndingĩgĩa noti ndirikana nginya monologue ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo na niĩ ni form 4 ndakiumĩte na kũu 85 nĩ ndonire form 4 na nĩ ndirikanaga mbuku icio na ti atĩ narĩ mũgĩ mũno subject ici ingĩ no icio ndamenyaga literature ndanyitaga koguo no kũharĩrwo Ngai aharagĩrĩria akĩnyonia na nĩkĩo njugaga nĩ wega ũngĩona mwana waku akĩoya thubana akĩoya tũnyamũ ta tũu tũingĩ mũgerie kothi ya makanika no ũkorwo nĩ akũmenya tondũ niĩ kĩheo gĩakwa kĩaumĩrire hĩndĩ ĩyo tene rĩ ndũkĩmenya rĩ no ũkoingire o kũraihu ngĩtwarĩtwo kũraihu nĩ arts rĩngĩ ndingĩathire ũrutani thomithagia ciana mĩthako na kĩu ĩkorwo nĩ andũ nĩ manyitaga ũndũ ũcio na ũritũ tondũ niĩ nĩ ndagĩaga nginya ona ndeka form 4 ndakĩgĩte distinction literature na nĩ ndariga mũndũ wa literature tondũ rũgano ndanyitaga ruothe ona mũthĩ ũngĩheana mũcene handũ ndĩtuĩka karũgano ngandĩka script kega akauma mbia na tũtwĩre rĩrĩ na wagweta ũhoro wa gĩthomo nĩ gũtwĩra wa mbere kana gĩthomo gĩkĩ nĩ wacoka ũkĩhũthĩra na watwĩra ũthomete CPA na maũndũ ma mothe nĩ gũcoka ũmahũthĩre gĩthomo nĩ kĩega biũ na nĩ hũthĩrĩte kĩnjuge tondũ no gĩtua kwandĩka script ndũngĩandĩka script ũtarĩ na gĩthomo kĩu kĩa literature kĩu ndekire na that interest ndarĩ no ya subject ya literature gĩthũngũ ndiarĩ mwaria mũno ndũramakagia nĩguo cio tondũ ona rĩu no ngeragia ngĩgũithagia kũmwe no mũndũ nĩ anyitagwo ndĩrauga no nĩ ndanyitaga niĩ mwarimũ agĩthomithia mbuku tewera kaka ciarĩ ya page nyingĩ mũno agĩthomithia chapter 1 ndakothire chapter 5 na ndanyita rũgano rũu na ndako nĩ rarĩho wa mũtitũ-inĩ kũu oropejeta na niĩ ndanyitaga wothe hĩndĩ ya mau ngona tarĩ movie no ũndũ ũcio ũkanyigira interest biũ akonte government inspector ndauga ndathakaga ĩyo nayo ndamĩingĩragia thĩinĩ biũ ngona nginya monologue mũthĩ ũngĩkugĩra cia mbuku ya kĩrĩa ya government inspector na nĩ mĩaka igana tugire kamwe nĩ gĩthũngũ ĩkĩra gwatĩrĩ my belly is rumbling like regiment of drama rĩu hau nĩ mũndũ augaga nĩ etagwo Herastokov auga nĩ mũhũtu akĩra Joseph mũtungati wake wa wĩra no mathiĩte kũndũ makamistake-wo nĩyo government inspector no tio marĩ government inspector at long last the supposed government inspector nacokirie agĩũka na makĩmenywo tio makĩrio no makĩmenywo rĩ nĩ makĩoyagĩte tũindo nĩ nyingĩ irĩ kuo haya nĩ njokete nĩ nyandĩkĩrwo ndĩ mbaca wa cukuru handũ koguo account yakwa nĩ ndahũthĩrire nĩ nyandĩkĩtwo supermarket yarĩ harĩa ngara yetagwo Bema supermarket yarĩ ya andũ marĩ a Kiambu nĩ mangenagia mũno tondũ matianjirire nĩ ndataraga mathabu ũguo ndaigana ndarĩ kamũndũ kanini mũno kamwe ndagĩra gũkũ kwa mũthuri na ndĩmũcokagia ngatho mũno tondũ nĩ ndaimbaibire ndarĩ 1GB ndarĩ kamũndũ gaceke rĩu nĩ ndĩ kwĩ kothi itakĩrutithĩtio wĩra haya niĩ ndahika ũguo ndatũranjũragia ngakinya Nairobi rĩ nyone ndiokĩte Nairobi mbere ya ũtiga cukuru nĩyo yandehe Nairobi ngakinya Nairobi rĩ narĩ nyone metagwo wa Ojong mathakaga na ndoka Nairobi ndagũrĩirwo ka Great Wall koguo harĩ na kĩheo kĩa thĩinĩ wakwa cukuru Christmas carols gũgĩthakwo ona nĩngatĩrwo school fees niĩ ndetagwo mũciĩ ũka ũtingĩthaka kota rĩkuo nĩgetha ngakorwo ngĩthaka rĩu Dave part ya Adam na Eve koguo rĩ harĩ kaũndũ Ngai endaga kũnyonia kana endaga kũharĩrĩria na rĩu nĩ gũtwĩra rĩrĩ nĩguo ũkĩambĩrĩria kũ-act na nĩ wambĩrĩria kũ-act wĩ thukuru hihi warĩ mwaka ũrĩkũ na ũgũcoka wambĩrĩrie kũ-act rĩu professionally nĩ thutha wa ihinda rĩigana atĩa na wauma cukuru rĩu kũ-act professionally nĩguo ũmenye atĩ rĩu haha nĩho kothi ĩno yakwa nĩho ngwambĩrĩria rĩu reke tuge ona ndio mũnini tanathiĩ nginya primary rĩ nĩ twathiĩ kanitha ndaigua mũhunjia auga harĩa mũndũ wĩna karwĩmbo ndekaga ũguo look left ngona gũtirĩ mũndũ chance ĩyo ngamenya ndĩkũrĩra thĩ ngoya guoko igũrũ rĩu harĩ twainaga mũndũ gĩtonga ndwaka kairĩtu kau warĩ na indo gũkĩra mbere rĩu
ndari yake kina kabo kaudu wiki hau mbere hai wona no kaudu no gucoka guka kumenya fiu na kiheo ingi katiri ni 206 hau ni ndathi ya hadu gona akona kamucemania twetu hadu ni kwa ile MC ni atirire geto hau ngagitongoria na ngona no ndiragitongoria wega ako ni gicoka ngiona aca ni guthondeka movie yetagwo Mama Andro undu cio ndio wa no nginya ringi athondekire to no undu cio ni urajite to guo hau ni hau ndonire fiu 206 na kweli teaser no hota guthaka mithako ya ngerekano na ndo ndaiwenda ni ndaruta movie wega muno iyo etwo Mama Andro ya mbere na riu ritwa Mama Andro gure wokire nario niki kindu kia mbere tondu riu ni rio ndu riguci riu makuwe nario muno ndecirie muno atiriri no he mundu ni gwicirania ugikorera kuya macinani ri na nä å kä maica macinani nä maretwo tå tiagithia tåratå rä tågakärä ngima kä roko yagätigara hwaä rä rä u nä å gå korwo gä ciria andå enzako na kå rä matagäthire cukuru onao na kå rä matarä na norenji ya gå kä nyita cukuru ngeciria må ndå å cio wä thä biå å taranyita ona gä thå ngå kä u kä nini tå rakä aria rä angä teithä kana atä rä u ona angä karuta rä twa rä u nä gwä tua må ndå å cio ä gwä tua kairitu kau ka macinani for example tuge ta rä ngä amba ngä å ria atä tarä må ndå nä oka Nairobi niä ndä aå kä ta Nairobi ndä må geni ithiro ona ni TV kwaja ni ndamirora goguo kacuthiria nginya no kuthura kana ngona andu acio na ndi munene kwaja hindi iyo riu ndo ni kuya bagana mahana tani mutimia wa murehe nyumba na ni wa mureheria mbere oke ne general cleaning yareka abi guthambia barubu icio ire kuuguo guo kana ungiatigirwo mbeca ni muthuri riu ucio ndirakwira ucio ndireta niwe ni representation ni atigirwo mbeca ni muthuri na kila kindu gĩothe kĩrĩ kuo no ndanakorwo arugĩte tondu rĩrĩ riko rĩrĩa akorire rĩ aracaria kĩbiriti akaga ndaramenya no ũguo gwĩka hingũrĩre ĩtondũ gũtikire kũrĩa rĩu ndageragia kwĩ put into those shoes ngĩta Mama Andro ningĩ ngĩrikana harĩ hĩndĩ rĩu harĩ clip ĩyo rĩ nĩndoka Nairobi ndĩ mũgeni mũthuri ndanandarĩria wega anjĩra we ũka Nairobi nĩ ngũgũtũnga niĩ narĩ ndiakĩharĩria ndakinya Rosabu ngari yathira abiria twatigwo na ikanga na ndereba ngimuria tukinyire Nairobi akijana twakinya Nairobi na ndiye ndirauma andu na maumire kengiume riu ndiye kimwe ha Rosabu riu ni muthuri wakwa ndire thagu Rosabu ngire Nairobi na kemuthuri angeria ni Nairobi we no nyanya muthuri wakwa ito ndirake muona hau ati mama unauliza nani ndiramuria ati ni munyanya muthuri wakwa ni muthuri ni munene ni mutungu ni muraihu na riu anjerire njoke akwira guke ku Nairobi ngamuria tabai mutige ndi Nairobi makanjira Nairobi riu ri ni muthuri wakwa ndiragetha Nairobi makanja kai Nairobi ukumuthaga Nairobi ngemuria ni ngifika kuri Nairobi kundu ku kuri Nairobi kunako ndizimo kuti Nairobi ni agitwo ni mundu munene hai ndongetha muthuri uguo riu gwika atia kejira gathimu gaku ri gathimu gaku no kuhuthira ngimwira ni gathimu ndikuhuthira tondu kuma ya njokire ona ndakinya thika no ndimuhurire no gathimu gakaria nengerire u tondu kaanje kana muthi turaria maundu maingi akejira githombo kingi riu ri ajira muteja yage kajira gake ni githombo ku ndiranyita muire tu hau riu mathara mathuri ni muita enda tondu muthuri wakwa ne kamenya ne nguka no thimu nengeramo anegera mundu ngi mundu ucio no ajariria akija sorry riu ni kä ita na subscriber riu ndigo tidangä hå ra tondå ndiramwerewa aca mama riu rä å gwä ka å guo reke twä kä re riu nä tågethire må thuri wakwa ndagä cokire ngä mwona oka nä wanjä no we må ndå wa analogu må no yakä hå ra thimå nä andå angä hau wä må ndå very analogu tondå rä rä må ndå acaragia må ndå å guo nä ndigå rio kenya hinya makä ma ngari ĩyo kinyaga mũico we wonire andũ mathire wa babaika rĩu rĩngĩ ũyũ ũkaga ũkanyama kĩma rĩu hau nĩ wanjĩtire rĩtwa Mama Andro gĩgĩkena rĩu ngĩmenya rĩtwa rĩkiuma hau na rĩgĩkindĩria na nyonaga tarĩ rĩakwa kwanja rĩu nĩ rĩakwa tondũ nĩguo andũ aingĩ makuĩ rĩu ona nyonaga tarĩ guo huana maũndũ maingĩ na nĩ gũtwĩra rĩrĩ hihi gũtofautisha rĩrĩ rĩtwa Mama Andro na Jane wa Kĩharari hau no hotaga atĩa tondũ rĩo tũkĩaria no ũrathekia na ngĩigua gĩkenete reke angĩkwĩra ũngĩkinya nyũmba gwakwa rĩu tondũ nĩkuo ngoragwo ndĩ Jane wa Kĩharari Kĩhawa Waita nĩwe mũthuri nĩ ngwĩrire ũguo ngĩkinya gwake ũguo rĩ niĩ ndĩ Jane ũcio ti mũndũ wa gũtheka atĩ gũtheka oro ũguo ana rĩu nĩ ndakinya hau ngahorera ngahana mũtumia wa mũciĩ ũcio rĩu ndĩ Jane kũu no ndauma handũ ndathiĩ maruga-inĩ kana ndathiĩ handũ njĩtĩtwo niĩ akorwo nĩ bagi yakwa nguaga bagi yakwa niĩ ndicagĩrĩra gĩciko atĩ heo niĩ bagi yakwa na hahona rĩu tondũ nĩ ũkono gũkũrĩo kanyamũ rĩu wĩna gĩciko mũthĩ haha bagi haha itarĩ gĩa kĩndũ akorwo nĩ gũkũrĩo rĩ nĩ ndikũmũgia na iciko nĩ bangĩ ndĩmũgia na iciko nĩkĩ
ni ngua kabari yakwa tondu ni uno ngithi uhikine handu kuwa indo ciaku tiga utire cio wicambagia andu ati mati ciko njiganu riu ino ni huma ngiti yakwa ni ya guthi ni ya kuria kindu guku no kuria keki ti kundu ku ona kono handu hangi nyima gaciko na ko gaka ndugatithio kinogia andu mama no guno gwito weka mitugu ino jeni ndangika ugu na tondu wathie guku ni ukuria nguo itumuke ndugituma na kauthi no taithia mundu ngutumukirwo ni riu maundu maingi ha mari tondu nginya na kahiu na wambe kibeti ni giakwa na nditigaga kahiu nako gaki ni gutinia kindu ndugatithio kigia mundu agwitire occasion ati riu akuhe andu mahaha ati ni gutindo kiwa na indo ingi wona kahiu gaku indigo githira mugetha mamoko hau ati ni hikine murire indo ni iguthira na tondu kundu kwingi ni gutigagia irio ri na no wambere na occasion wathi no ukubangitwo ri ndugikuwa nginya kanya mugawikira pilau ugagathubu haha ni ukiinuka na wira muthuri akimenya kurio kiuma iyo na yakiro kimucere ri ukubanga utu twaku hato shapu haha ici no cia gwikuwira ugicoka riri ono gugikugia go atiwe haka nako tikanyoi akagu mundu atiga mundu nyakuaga tuindo ni tuingi wata kwa mundu nake kirire nguo nene iyurite ku guothi na ati ndagicambia mwene gutima savi ati gutima kiku akanyamu gaku gako macha na nguo wari andu egiria thima maku wati ndokigia andu niki nigia kwa ni kundu atimia mathia ciama iuga magicambia andu mutimia cia no iteithate gwake ni kiama giakwa ndiramerithia atiriri mwatu wa guka kiama mugithi kundu guothe murathie o mundu naeka gitu giake mugongo akiripu kagirira thakiri uga mutheri mugekira mundu waku gitu giake ukio kuwete ugu waikara thi mwaikara handu nja ithire ndu akiona hau ni gukorwo wina mundu mwega riu ri ngi no wagi andu na nikio njitagwo mama anoru tondu ngikiona twarithi handu na ndinagira mamoko ri kumenya nie ndibangite we ukaga gicho wago ndibangite maundu na riu ri ngwiciria no nyende kumenya hi mbica iko ihana atia muno riria wi nyumba riu tigana na muthuri riu he ciana nacio ni gukuya ringi ta serious tondu ringi ciona mama mitu ithako na ki ciana nacio ikuyaga atia riria wi nyumba hau niho hatu monyo na ine rimwe ni hatikora ni mama kaga muno mariga gwatiri wale serious kana rauga ati to na ria serious nditamona ta serious nginya ndatwa kwa aka no iratheka imundu icio cigana ta inyue no iratheka ngari gwatiri ni kimaratheka ona mwana kwa hivyo kafanya kwa ati my dad is an engineer my mom is a foolish maker na kiambire yari tutaicio na ni athaki ona no mwana kamithaka kana no turute movie mwejega muno nao gucia no majoete kaundu no niega kugo hena mwana uria ufuatite njira iyo riu oya guti mutangithaka tondu no uria mukururia thaka nginya secondary kwao uyu ungi munini ni athakite ungithi YouTube no ukore nyamuitago nyoni mukamo ni athakite hau okay kugo ni taradora kigeria ukuria nginya mucie thiini nitagwo kofania nitagwo tukania okay ni hega na riu tareke twire atiriri hihi no waroraga muno makirio kauga nie no nyende uko ngiaktita mundu to kana hi role model iria ya wako ukimurika kauga hi ni nyende ukorwo ngimurika muno hindi hitu ri hindi tu twanduta mama kayai na ojuani riu tio makire ku hindi yo riu hino mundu da ukena ire biu mone tondu ndonata mwana gona irofi acio riu na ni hari kindu gwauga horo wa ringi ni hako gigukofania na ni ukirora wagikora ati mundu ri ni arora mama nrogu ri areka na ni arenda gwika undu tocio no weri wana waroria mama kayai no ndwekire uria mama kayai ekire uniqueness ino ri ugucoka umerute ku na mundu uri uranjiriria guthondeka film yake ri ekumithondeka ati ikorwo ya mwanya tita gukofia mundu gwiciria atiriri no tona kirathi mundu aingira andu magithoma mundu anyitaga subject mwanya tanyo no gani ndara mwega na literature ugana kile mwega na history ta history ya hetu ni andu angithe riu ri ithuire haitu ri hakwa uniqueness ni yakwa ni ri muthako hare wa heyo ndugitukia mundu ungi ona tawona ciana ici ciakwa ingiheo muthako handu ithake itingithaka tani ndigithaka ta mundu ta wa Edu ona ingiheo character yake tondu kuri handu ndirutaga character ya ukari ndigithaka take ni ngoragwo ndini ndogo kofia mundu ndogo kikiria kofia mundu ri wagwa tono nginya korwo riwe na nikio na matu heira wa guthaka ri maroraga we ni weu we na haga wa fitio ri nyina kaingĩ nĩ thaka nyina ikarati kana nĩ mutumia wa ndahuhu nĩ thaka party nyingĩ cia rĩngĩ ona nĩ maheaga nginya party ya mũirĩtu fulani kana cũcũ ona cũcũ thaka wega mũno rĩu nĩ magakũrora makona atĩrĩrĩ haha ũrĩa ũngĩbiti haha nĩ ũyũ ona rĩngĩ ndakũhe mũndũ rũrũ rĩ nyonaga rĩu ũngĩbiti haha nĩ tũmenyaga tawona ndĩrathiĩ ũguo kũrĩ mũndũ ũthakaga mĩthako aramenya ũrĩa ingĩmũhe harĩa na nĩ thaka hage ha gũkirwo bondo
muthako wako ukirite ki ewa kiraki riu ngetwo iyoria muthako ucio mwandike na mundu na akarikia riu na iyoria hau tukenie ikira muthako ucio kaundu wa gucanjamura ndana heo tongi twabakite ucio wari wa station ingire ho tawo ndagi gweta no riu ni nda wakwa wa gucanjamura ki uwe kirite ri ihoreire wega ri na ningeria wikira tondu mundu ngia gucanjamura kama ndiagarira maugite riu na ndirandika nyamu nyandike ingirira kuthenya kaundu gatagutharia ko dracenjia script ya gucenjia script no ni ugukorwo ukiingira kuu thiini kenia mundu uria urerorera ukire wa mwanya muno makiria na no agweta horo wa mundu gwitwo Karati na Ndahuhu na ne wande he kiuria kiria ngwenda gukuria muno makiria wa mbere ri he kiuria kiu unjire ukorwo ukinyira mundu to cio ri gugutuika ati undu muhuthu utwire wa makinyire atia na ukorwo ukirutithania wira na uri ukoretwo ugitundika atia karia-ini yaku na hi ugutumite atia wira waku ukore na njira ya nathi andu acio gukumakinyira ringi one haria ukombaniriria na mundu ri ato raithi tondu ni ndoka gukumwiki kasara ndabie guthaka riu movie ya mama na ndarutire guku riu ndagire gucenjia andå mathakaga ri ndaigua Karati ngumuruta ku ndarire he mamu wao ngeria nake ngimuna mwana kio ndaigua ni waku wi no njetikirie tuthaka nake ndimuhe party ino na ni anguritie tonake ndakorire already ni athakite mithako koguo ona ri munini ri ni anguritie hari kiheo giki nake agikora nake ni mundu ungi nake wi guthaka Ndahuhu nake ni twetwo hari tugacemania ho tuhetwo party imwe ni andu ta wa Karindi tukoragwo nao riu kona o party ya mundu riu tugakurania movie ina athakwo ri tuthomaga muthenya ni process uria tuthakaga haria tugathi handu tugathaka tukaheo 500 ri riu tiho tuthakagira riu tuthia handu kona twaheo kindu tukuhuna na riu ona twanathaka tuhu ini tondu riu urenda wonekane na kiheo kiu giaku ukirute na ukene na tutio nginya gura mundu guikara kana ati tuthomithanĩtie gutire mundu ona anathaka iria nene thaici uko utari tishabo ndungirie kundu no nginya thio githomithie tondu urathaka kana urarira ri we rureona aya angi wenzako nimo marakuona kuo ni maku advice-aga haha tiga gwikwo haha heko cokera party iyo rwiko rwa kurakara ri ni ukurakara na ni ngurio kirio hau ha gwetha ndo ya mwerekeri wake nake mwerekeri wakwa Ibra kwa twethera riri ga video mwathakite na Karati nigetha mwiroreri onekire turauga no atana tuhega video kauta twiri atiri hena muiretu kana mutumia we na taranda yo na atumia kaingi ni makwa makiri na thina muno makiria uko kigeria ukinyira mundu fulani ringi aikone ta media ni ndageria ukinyira mundu ngindeta muiretu ri wakora hena uritu na angi makorwo na maikorwo makihinyiririo muno makiria angi maiko makihamo nginya kimwiri hihi nayo direct ino ri iko ikimurikwo na njira iri hana ati ni uhoro wa maundu mathia na mbere na iko mathia na mbere ri tungikuhota gukomoko tukemanina ate thiini wa industry ino ketuge ni did experience maundu macio tondu uria njitikitie ri first of all ri ni wathi handu introduce yourself mundu we na maturi na hakiri ri tondu between your ears ni arata kuigwa ati ba mwira atia ati ni ndi mutumia wa itara njitagwo Jane ndakinya gwakwa no mithako ini ndi mama Andrew party no waheri wajita hi wakanyugwe kana wajita wako ibeki kana wajita kiritwa kiyo kujita ni ndinarega no go introduction ndeka ko the first wa meet mundu ria mbere wa moni yari no we amathakagirwo ni amethakagira no njugirio guo tondu inda sino ni njega na ni ndiga mundu ukuninga ithe handu ona ni uko mundu kuga ati haiya Jane we na miaka igana kamera yake gikwire nitana kana haha no nira hata uko ni maitu guo kana ndicushu wanyu na riu titheru ogwe wagiwari ni gwejeta guo we andu horo ri ni maku understand ni ona kwaje ma understand mamu wao ona tuthia handu ngero mathirikia party ciaku we withire ngarikirie ni ngethira kuo ni ndiracemania na ndiye ndabata kuingira kundu ngatinda ngona undu muru athi ukunyirie ukirio uguo kundire igwa undu muru ni na station ningi ndire igwa undu rero muru kuo ndingicambia andu kuo andu amaraha hamwe ri na maraha hamana ri ni kwagana respect na ni mundu onake mwene kuyagira bata tondu kurarutio ha you have to start from somewhere no warutia ha onia mundu we uyu ni wira after wira ni na ndogi ndimo ritwa riao turakaga nao taunda na thaka nginya ringi tuge njero ta wa Uber ni majetie ni kuona party yo ringi heo ni mundu wahete wira handu hangi ni muna party yo no thake kwirwarithio tari mundu waru we no kerwarithio ka wandu makahutha ni ana ni guthaka from there ni ndige kwira metagwo ati
motive yaku yuma guthaka wona kanyamu ukarore ciana ciaku ndiuma ate uthake uthie mugutuko na maundu mangi ona kaithange guteithia koguo andu matige gucambania we urahahamuka noreka mama we ni we hamo nawe itondo riu ona kwa nguzi ati zituwe mwenye ureku you carry yourself we introduce yourself na mundu waku muhe gitio macio magi kurutia nako ithero ringi gukurutia ko na wakigwa itherũ nĩ harĩa mũthako-inĩ na mwerekeri itũ ndenda ũtũhe ga video kau ka mama Analog magĩkorwo magĩthaka na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkarati. Ati rauga atia ha haya nĩtiuma itherũ menao ona nĩkĩo kwĩraga atĩrĩrĩ kaba mũndũ kũrĩa ethambĩte tondũ rĩu ndiũĩ ndingĩeka atĩa tauga rĩngĩ ngari ya itũ ũguo nĩ wona biũ nĩ ngari ya itũ magari bara ĩrĩkũ bara ya kĩenda we nĩ wandaithia mũno na reke ndĩmakore no njĩke ũguo ĩ ndigakũhinyĩrĩria ndũkahinyĩrĩrie ũne 250 hatirĩ na thĩna 250 nĩ njega icio nĩ njega no tũgĩthiĩ yeah good Ndakwĩra ũyũ nĩ customer. Ni customer. Iki amwe batoyo. Ona harĩa arũme ndĩrathiĩ kuoya harĩa mbere ũyũ nĩ harĩa ndũgamĩrĩire ndingĩamũtiga nĩngwĩtiga mbeca kayũrĩria kĩhwainĩ we ndokuma niĩ ndikuma niĩ ndĩrauma ngari nĩ ndĩhĩte ngari yaku kana yakwa uma niĩ nĩ ndĩhĩte ngari uma ũratĩra nyina nĩ kena ngari nĩ ndĩhĩte ngari kana yaku toka ũratĩra nyina nĩ ũndũ wa kĩ na nĩ kũrĩ hakũ hĩte niĩ nĩ ndĩhĩte thutha customer nĩtagia thutha Kulo dia huba, baki IT, baki ya. Doka na kong. No. Why? Ndio bago adamu hono kire. Ndio mjanya na wewe. Ndio kesho ka. Taxi. Eni. Akire ngari ya wira. Ni ngari ya na nginya ra muno roguo okeboigwa giratha. Tikaje ndakwa ndemo akora ndemo hono kire. Rĩu ndakuria atĩrĩrĩ tondũ nĩwarehe thĩna rĩ ũkũrĩa kĩndũ nĩwarega ndute wĩra irio wathokomire tene nĩũrenda kwĩhumba nĩũrenda kũrĩa nĩũrenda mwana nĩarenda yethe bithi ũrenda njĩke atĩa ũguo ndũrenda nguo gĩndũ na taxi customer ambe ũrehe mbeca baithĩ eni akoni akoreka bio bia ici hano iria uma nacio kĩroko ndereba mbeca niĩ tiwe ngũrĩhaga ngũrĩhanĩtie na ndĩrathiĩ ndaikanga customer ndokamake no gĩ mũtumia atuĩke mageri atuĩke mageri okuga mbere ya andũ nĩ mũtware by the way harĩa thoko tũthiĩ nĩ aumĩrire kinyire kagothi yako uma toka ngari yakwa uma kana gũkũ rĩu we mũtumia ũyũ nĩkĩ kĩũru nawe reke ngwĩre mũtumia ũyũ okorwo no ũhote gũkua mũthuriguo na ng'ong'o kana mũikagie handbag-inĩ no ũkorwo ũhotanĩte reke ngwĩre wĩigwo harĩa ngũhaicĩra hau mbere kũrĩa tũkũruta wĩra ũũ tũkũruta ũguo tondũ ngwenda tũrute na njiguo kĩnjĩtie kĩndũ atĩ ndĩrenda nguo nĩndĩrenda uniform ya mwana nĩndĩrenda njiguo kĩnjĩtie kĩndũ tũkũrĩa mahiga nĩ ngatho mũno makĩria no tũragĩthiĩ na mbere na akiona mama Analog mamwe ma marĩa eko agĩka na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka haha waktire na Njoro Waumba no tũtanakinya hau rĩ rĩndũ twĩre atĩrĩrĩ nĩ waktaga ta mama Analog na njiguaga mĩthako ya ngerekano ĩkoragwo ya gũcora mbica ya mĩtũrĩre ya andũ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na ũkĩria gũcenjia hihi ũrĩa maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩikara hihi wakti ta mama Analog rĩ itemi rĩaku harĩ rũrĩrĩ na ũkorwo gũteithia andũ rĩkorwo rĩrĩ rĩkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wacenjia mũndũ ũrĩa wa Analog gũtigĩrĩra atĩ nĩ arora maũndũ na njĩra yagĩrĩire taga video kau rĩ no gerie tuthathaurĩra tondũ nĩ kũrĩ na andũ makĩrĩ na Uber kũrĩ angĩ mena taxi na maũndũ ta macio hihi gaka video kau ndambĩte kũheo mũcene no na ndanyita thimũ na ndĩrathi na thimũ wa mbere ndũgathikĩrĩrie mũcene ndĩra werwo tondũ rĩrĩa mũthuri wakwa kuĩte mũirĩtu harĩa mbere koguo nĩkĩo ndĩrari ati gũthiĩte ndakarĩte tondũ nĩ hakiri ciakwa evil mind cianjĩkĩra nĩ ti customer ũcio nĩ mũirĩtu fulani tondũ kũringana na mũhei atĩ nĩ thiri aranjĩra koguo rĩ
mundu ni akona atiriri mundu ta ona mundu ungi ni waba wahe umuche ndukambe guthikiria mucene ni ndathie ndakora muthuri wakwa na muthuri ucio na ni customer no nyithira kumenya ni customer da react oguo ndarukia wira wa mbere mundu ucio ndito ma customer tutikuona mbia tutikuriho no ndathie da react uru biu undu nginya ndamuruta ngumutura nginya ngari-ini tabia ta icio tondu ciina andu ri acio analogu ri ni kana understand mundu muthomu biu una knowledge ya gwiciria ati mundu makoni customer ngari yanyu ya taxi ndageria kitigera bakudari actually no nyina kona ni hari that 1% ya andu aria mari yakitaga ogwo ri muthuri mwicirie maundu maingi moru athire wira ndure karuta wira na thayo kana kona ndithugaga mundu ni akuo ni ndithia wete naku no nyima maguru naku kana kaiga ngoni ya makara haha ndereba tondu riu ni muthuri wakwa uige ngoni ya makara haha nigetha akuwe abiria uno no muthogo tondu hakiri ciaku ni evil mind ndo ciria thira gwethera mutu uthire gwiciria maundu mangĩ matarĩ mega na nikio ndo ndara kuonania maundu marĩa athuri maracemania namo ni tamacio riu na ko act na andu aya tauba gutiathirire hau no act na mundu wengumo muno makiria na muthuri nyendete muno ngwiciria nturigirie uguo na unyonania nake mundu wetagwo Njoro wa Uba actaga film kuria mwana ngwiciria Magic East utwire atiriri wa mbere waigua ati murarutithania wira na mundu ta Njoro wa Uba waiguire atia kwanja ndakenete muno na andika na muthenya ucio ndatumire ga script utuko thimu yakwa kia kuruta to na nikangi kariho ne wana rogutani ikia kuruta script kuko ndathire hau ita na script no tondu arenge mari na cio rege matiga gutindo kimaka ni ne heo agina mari hao na ayo ni ne ifuku haha ni guhota kumenya ki party yakwa haria nguingirira na nikagenia muno ka script ko tondu ni ndakatire wega no na hala Hilton na tugumanagia riu hau ni batare ni heururu yakwa togo ndaheirwo ngirwo kwenda wiki uno na ciugo ici nicio ciaku riu kukungi mwindo yongagirira riu takurira ri ati party yaku ni yakurwara ri he ukwivarithia biu riu ndo wari mundu wina asima kuhia hau ri tondu we uthire wira ona kwa ndio yobekere ingethekire biu ni no guthekerera biu biu ona kwa no kurira ngurira biu tondu ni uthire mundu ndathire gata party wa heo ri o nagarugano no iniu ukaga those feelings ukaigwa ni wao nugano to ni ona tuthakete na ciwa ikarati ginya kibiri kigetagwo igoti reke tumanu no no igoti-ini no ginya own na mukomwe na ndaga muno mwa board wega kuko na mundu agikodra hata kuga akaundu askipire ri ni kumenya hayo kumwerera riu ni ndaka ndake muno tondu before covid ri clip yo ni atumire menyekane ni aguririe handu no andu na ingi nao matino atarima matino atari guthaka andu ingi mahorire thimu manjirie he ukinyetie ni ukoni mani haha we ni hari handathi andu makajehutire tondu mundu ona biu gitimutinio na tuna tauni mationete ta muthako ndine kimeci gete ni rio ina ni muthako mationa agaga gathira ka clip kau tondu gasa base ndio gathire fairo kau gathire biu na andu ingi ni mari riu matina atari muthako riu mundu kanyo ndamu ati kai mutitike kuko ni muthako nyinda thakaga muragua unu niki mundu akora ati muthako ucio ti muthako hau ni mana niguo wekire ona family members ko manjira ati we yari haha akoma ari matina matukinyirie haha gima ti guo njikite uko nutha kuo no challenge cia muna gere cio kundu uthakire handu athaka wega no watuika niki weka nima uma tauni na cia no kihothia bia na nitukinya ha challenges no undu riendere tumurike tha ici nake mwerekeri wakwa agitwetheraga video kau na ithuĩ tuone kana nima leo kwa kinjira atiriri mundu acuraga raini ha hegi mainie na kindu gigwitwo mundu ati we riu ati no thie ginya tauni wanjira horo wa mukawa tocio wa Hilton ati ugakorwo ni ukurugama hau we urire ko ni gutheka utheke utekumakio ni kindu kana ki uteguconoka kana kindu giothe tondu andu ingiona ngwiciria amathia na taranda cio gaburi ni gwitigira ni gwiciria ndimenya hatho ni ciathire ku tondu ni ndaigua ni acting bora ni handu decent kuri party tuheo tukakirega no handu decent harego cithia ri riu ta hau uguo ri ati ni thaka haha twika nasi haha tondu ndana twika ginya nasi kundu kungi ni ndio ona ndio andu to wa beri sibira da heo hau na hero wira na ndirima na kende nakyo otwaso tanokaga ukita haha ugituhe mohoro no gitutara maundu mamangire ni na ndi cionokaga ni ndaigua ni script ira thaka ri ndemerire kabiu biu nega mwerekeri wako no ko gwetwethera aga video kau karia mai kurito magithaka kure kwa Njoro wa Uba
support madam. Akisimu msaidie. Ako na hela. Abebangi. Ananga pesa. Akisimu msaidie ni tu tafadhali. Si apeleke hospitali. Ninge suggest anunuliwe inhaler kwanza. By this ni crossover tu kwa chemist nilete. Utakuwa umemsaidia sana. You have an incoming call request. Hello? Nishachukua. Bado kuna ka incident kama ni hold up kidogo. Ni sawa sitachelewa. Akimpe. Haya. Madam, mshikilie hivi, songa hivi. Akipole sana madam, unasikiaje sahi? Sahi, nasikia vizuri kidogo, nashukuru Mungu. Madam, hiyo kitu inafanyikaga sana. Unajua unafaa ukuwe na inhaler throughout. Hata sielewi kumefanyika nini leo. Hiyo shida ilikuwa ni kurudi, kama kurudi inarudi. Kwa sababu leo nimefanya hivyo mara 3. Na si ungeenda hospitali? Ningependa sana kwenda hospitali, lakini sina pesa, sina hiyo uwezo. Nikipata pesa nitaenda. Mimi naona tuchangie huyu madam pesa aende hospitali akaangaliwe. By the way, nabaki hiyo statement ya mtu. Saidieni huyu mama haki ndio aweze kwenda hospitali. Si mnaona ako na watoto haki. Mimi nitaanza. Haki, Mungu atakubariki. Nani atachukua? Haina shida, naweza chukua tu, haina shida. Barikiwa, asante. Asante sana. Asante. Shika hii pesa madam. No, make sure umeenda hospitali straight haki. Jamani, atafika kweli? Si apelekwa na mtu? Haina shida, nitajitolea tu nitampeleka. Asante sana madam. Si niende niwaitie tu taxi. Hata hakuna haja. Niko na taxi, nitamdrop. Mungu akubariki kijana. Ubarikiwe sana. Anaenda hospitali gani? Naenda kwa Kenyatta. Na ni how much by the way? Ni sawa, sitamlipisha. Hai, akibarikiwa. Sitamlipisha. Gari yangu iko pale. Sawa, nisaidieni kuamsha. Bebeni twende pale. Toto kujeni. Nisaidieni tu. Toto kujeni. Kujeni toto. Hadi asanteni, barikiweni. Barikiweni. Tuweke hapa sasa. Si tunaenda Kenyatta. Chukisha hapo amesema. We, siwaelewi. Ngoja. Mbona niwashukisha na si tumechanga pesa na tukasema tunaenda hospitali? Wewe, chukisha hapo ama tupige duru. Haya, sawa. Poleni basi, sawa, nashukisha. Yaani kumbe hata uko mgonjwa madam? Sisi tuko kazi kama vile uko kazi. Shughulika maisha yako. Nutuweke hapa. Sawa. Tukishuka, mpige duru moja kubwa sana. Kwa nguvu. Kejuge kauni kajoya. Kauni kari kega muno makiria. Riu ndenda tumurike tondu riu tunyamu tu mundu no atuone kuria kwa YouTube. Utwire atiriri guka kwa mitambo ta YouTube na tugakuga ni mamana rau. No tukiuge ni ukoretwo kiingira thiini wa digital na utwire atiriri guka kwa digital ri uteithĩtie atia ukuria taranda cia mithako ya ngerekano. Ni gukuritie tondu riri. Tauge moment wanyo na hau ha YouTube ri. Ona onyo ngithaka ri ona gikoita kinyetie kiwango ya kurihwo na YouTube tondu YouTube kwani irariha piu gikoita kinyetie kiwango kiu ri we ni wanyona na ni uma ni ukubataraga andu guthaka uguthio hau ondore na we ni kuona contact cia kwa na ujite kana ujuriria umenye hari andi ngindo kuhe wira out of uko mundu ari mitambo-ini ya social media ni guteithagia muno ni ukumenya mundu arita maira fulani ni ukumwona hau kamwita kana ugakenio ni kiheo kiu giake ona angi matutaga matitu uyu na nitadio na njero wa ubada njui koguo no anyonire hau YouTube agathigocia ni anyonete ringi riu ri thabari no ni thaka muno no thabari ciothe gutiriaga miambato na miikuruko gutire riri miambato na miikuruko ya wiro waku ri kuma rira wambiririe thabari yaku ikoretwe riri kuhina hotete ate gwitiri tuge wa mbere ri ria ni thaka ciakwa ngithaka ciakwa ni vile mbeca nyingi muno nirutire muthako waku no ugakinya kukinya handu ku neana muthako ucio gurirwo ri niguo iyo ni challenge imwe tondu ni tene turendagia guku guo kakara guku
ni tukereria ndugu riu ningera maumite kwenderia icio marauga mundu akurenda na flash flash dijikane kama mwagi kirogo agakionania akauga ari ne riu no mwekireire nona ni kundu kwa ngi gwa kugulirwo muguo wakira mundu thi YouTube andu othe matiri na YouTube andu angi ni ana raguo tani matira sari na YouTube yake iramera ko customer irakumenya na iguguteithia ri ni limited nona wake finances tondu ni gukira tani kire jugo tani family members ni mandeithĩtie muno na ndĩ mũcokanĩria ngatho family members kuma nĩ tina muthuri my nose na gwitũ ni mandeithagia muno tondu ndingĩona ndaruta kanyamu andũ acio manyitagĩrĩra tukaruta ni mona hena kĩheo thĩinĩ wakwa matiregaga na gũcokeria muthuri ngatho muno tondu challenge imwe kwa na atumia rika rĩakwa rĩ mena mĩaka ĩyo rĩ ni muthuri ari woni mwana kũraruta nĩkĩ ũrakia ũcio wakwa nĩ wonjeraga na wena talent itaramenya na abi nayo so uri go ahead ukwenda guteithia atia ni andeithagia muno ona ndatu kuruta muthako fulani ndimure ndeithia tu na finance zingine akundeithia ndaregaga ona kuhe mundu mathaa maguthi guthaka ri iyo ni challenge giko na nduteithie umigwa kwi mutumia no nginya ukotige waharithia maundu mothe na ringi by bad chances cia mathaa ri no ni mukuma mucereirwo kura muthire guthaka tondu party yaku heiwe ya kurigiriria kana he party ngio kuheo wono wekinya mucie thina kamuthuri nyakinyire riu ikote bangete kana ku understand ni uguthukia mucie hau naho ni challenge gira aingĩ nĩmo meragwo mithako yo ukurane muthii waku kana mithako ni meragwo guo no riu wakone kwa tokenia understand in fact na ku understand uri to wothe tukoragwo naguo ri ndumenya mundu no ngai yako akuhete muthuri waku ida kuhete wene yakuhete waku tondu wikiheo wene ri ni aguthie no waku ngai akuhete ni uguo na ugwiciria thiri niki tondu ringi ntuonaga micii ya andu ingi na toguo wagwita andu makitaga ringi andu me media-ini taithi ugakora kuiga mucii ni undu muritu muno makiria thiri niki kuiga mucii ri oguo gwirire ri ni raithi muno tondu ni wetu atiriri wakinya gwaku wi gwaku mundu amwe nake yo partner ni muhete gitio no muhe gitio gya kimwagirire ti wakinya yaku atira amwariga na ukomedi ucio ni muthuri wakinya kuriwe ni ugikora ndi kunjite we kunja tondu nda muhareria ni breakfast ndamwira riu ni rathie kwa Wega TV ni ukwirorera igukira haria kunyitira guku gwitu rikira unyitira aja nego micario ndakona ri nego na YouTube ini iri live kana Facebook live ndakimura kionaga na ni wish well tondu nake ri ni anjigire maira maingi muno na nake nguna uruta wira wene ukaruta wira wene ukaruga nguo ni ciendagio ugathii ukaiga nguo uria ngene wekagwo no uria ni ndutaga wega ngenete ri nino ni wa talent na ni ona kania ni encourage to ni enima ona kwende guthi na ngakiriho kama ndariho kindu kiega na kigakena riu kuiga mucii ri riu niwe as a person umenye value ya mucii waku na umenye mucii waku niki ni ndithukagia mucii ta ujukiria 10 ndimuharirie uria gutiga akienda ndige njikite ngatiga ndeka koguo we hau ya thukia mucii waku tondu uri wakwa media ni ronu na andu aingiri we niwe wenda guthukia gwaku tondu wena kumenya partner ucio waku nu tau ni ri ona ndigi matara majira nyanda muithie tutabe no wajeria wena wenda riu hena ngoni andu ariku o wakuria ni andu na kurehe gwake ri ndukikireria kuona menya wira waku ni uriku na menya we mutumia gwake mutumia nduri comedian gwake ni ri mama ndo guku ni ku ndoka ndahadi mama ndo no gicoka gwake ni Jane ni no ni gwajui na nini akathate ni rurite ku gwake 32 years ndari ajira magarothie twindugu ona gwo tukurite tumaniririe mathira maingi muno kamera gweta tuti na tani akirerio murimu wakwa tondu kana muingi murimu ni muingi wakwa ndugiria handu mucemani ni handu mundu ara MC haria atiendekia andu no kirite haria na nwari uri wauga au ni hega muno makiria na tiga gukorwo ki actire ni mawira mariku mangihi uko kiruta ni ndi mundu modeled tondu tare ucio kigura haria mwikie CK-ri ngakongeria macungwa ona ni ndumanire omokage ngogeria macungwa na oruwa de akiruta thaici urio ngene wa MC ni wa MC tutikionaga riothe rĩngĩ tuonaga either Saturday weekend mundu ni agana iruga riake atwetera wa MC ucio ni rutaga no ko ndu ajita MC ukajita tu entertain andu na no mukiruta
rĩu mena macio tukiruta kama ingi representation no kwenda gũthiĩ handũ tagu andũ ke occupied gũkũ kwa TV ũkorwo nĩ kwenda gũthiĩ kwa mutimia na nĩ kwenda gũkuo mũndũ gũkũ represent niĩ ngwĩhumba wega ndĩramba njoke ndĩkamũre gatenge kega egũgĩthiĩ harĩa gũgĩtuĩka mũciari na andĩke mũciari waku na represent mwanyu kana wewe kwenda represent watu kwa ina mũrwaru thibitarĩ ndwenda chance ya gũthiĩ ugo uri thimo je mama na guthina mũrwaru thibitarĩ thiĩ kuo gurio kwenda ndware kinaki ũrandĩha atĩa niĩ ngwĩhumba wega ngore matunda njĩkire basket yo kugĩte na ngwethera mũrwaru waku iyo nĩ representation nĩ ngũruto icio na represent mwana mũingate thukuru rĩu ũcio mũingate cukuru ndahenanie nĩ handũ haragocithia ũcio kwa ndahenanie maheni ndi kũhenania ndĩrakinyia hau no handũ hothe positive ranjĩra hega rĩ ngũthiĩ au nĩ hega mũno makĩria na hihi no twĩre kaingĩ mũndũ arambĩrĩria thabarĩ ĩno rĩ rĩngĩ mũndũ nĩ nyona andũ mahingũra YouTube na akambia gũtwĩra na ka YouTube akanjia kũ-act no thutha wa kĩndũ mĩeri 3 rĩ mũndũ ũcio agacoka agathira ũkaigua nĩ athiĩ ũguo mũndũ ũcio tũkamwaga na tũkamwaga biũ hihi ũtwĩre atĩrĩrĩ hihi nĩ kĩrĩa kĩndũ gũkorwo mũndũ akĩ-act nĩ kĩndũ kĩrĩhaga na nĩkĩ gĩtũmaga andũ mate mwĩhoko makĩambĩrĩria mataya mwĩhoko makĩambĩrĩria tondũ rĩrĩ o ta ũguo oigire ngiuga rĩ thirĩ kabia gũthaka rĩ ona magana matano nĩtwaheagwo matano tondũ woria tu wapie handũ no nginya umie handũ ona mwanake ndia gũtembea ambagia akarũgama agakuruma akagwa na no arĩ inuka mũndũ ambagĩria hau rĩu amakuaga ngoro wona nyeterithia maita matatũ rĩ ũkona tũtarĩ rũgama ĩtwa ĩna kawanja handũ gũtirĩ ĩkaenda cia YouTube tara ucoka itiria ambĩria kũndĩha YouTube-inĩ no andũ mathi subscribe rĩ na ndĩmenyaga magĩthiĩ YouTube macarie matika page yakwa nĩ Jenjulia no mathiaga Jenjulia matimenyaga tondũ ndĩrambĩte na ngĩkamũra rĩu ndĩmenyaga thiĩ mũcarie mama analog wona video ciakwa cioka rĩ ũkĩhihinya kamwe rĩ uga subscribe miminda kau ũguo rĩu nĩ mamenyaga no rĩngĩ na rĩngĩ ndangĩmena mũga manjaragia makanjaga matinyo na atarenie na no niĩ rĩu rĩ ndĩrĩ yarĩha nona rĩu no ikara ũkĩongerera content no ũtarĩ content creator rĩ tũrũ ikara ũkĩongerera tũndũ rĩ nĩ ũkorwo andũ wakuga tondũ ndũngĩgwa ndũinĩ ndũngĩgwa ndũinĩ no niĩ ngĩthiĩ harĩa akaũndũ ndĩrauga reka tuge maita maingĩ tiga nĩ kuona nĩ involve mbeca nyingĩ mũno clips-inĩ icio na ikaga mũndũ ũragũra rĩ ukaga ũrĩa ũngĩkinyĩra mũndũ ũngĩkinyĩra tondũ tite twanjũrine ta uya nĩ cia kũrakaria aca nĩ njaga mũno rĩu ukaga mũndũ ũngĩkinyĩria ũguo nake acigũre oni andũ rĩ niĩ nĩ njũĩ ndiagaga ũndũ wa gũ-create kaũndũ ndiagaga kaũndũ no nginya ũkorwo wĩna kĩheo kĩu gĩaku rĩu ũngĩkorwo woire kĩheo kĩene atĩ nĩ gũthaka mĩthako ngene tondũ nĩ ĩthakagwo ũgũthaka mwaka wa mbere wa kerĩ ũtige rĩu kuo no ndĩmerie matigakue ngoro ũguo woire kĩheo kĩu wĩnakĩo kana idea wa nayo ya mbere rĩ thiĩ na mbere na kũmĩrĩmĩra no nginya ũrĩmĩre thiĩ na mbere na kũmĩrĩmĩra na nĩ ũgũkinya handũ ona kũrĩ makinyaga magathiĩ mahĩtũkĩte arĩa angĩ marĩ kuo mbere nĩ ũndũ matinakua ngoro na nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ kaingĩ thikũ ici ta mbeũ njĩthĩ rĩu ta ithuĩ rĩ tũkorwo tũkĩenda kĩndũ gĩtagwo series ndĩrenda kĩndũ nderorera ũmũthĩ rĩ gũkorwo ngĩeterera kĩu kĩngĩ kĩrabuatana na YouTube nĩ nyanjĩtie kuona andũ aigana ũna manjĩtie ũguo hihi wĩna mĩbango ta ĩyo kana mĩbango yaku nĩ ĩrĩkũ ya nĩ nyendete biũ ũndũ ũcio na no ũhote gũthondekwo na series icio no ũthondeke rĩu thĩna nayo series nĩ finances no finances cia gũthondeka kĩndũ kĩraereweka nĩ ũhũthagĩra mbeca njega mũno wona clip yako yana thimũ ũguo rĩ na clip ta icio rĩu icio wona rĩ icio cionanio haha rĩ nĩ cia kamera njega ciĩna tofauti nene mũno kwa hiyo kwenda kũdeliver kĩndũ kĩega rĩ na no nginya ũcoke mĩhuko ĩyo rĩ nĩ ũgũtari no kwa nĩ ũkona handũ ũkũhota kuona finances rĩ series nĩ raithi mũno gũthondeka tũndũ tũkwenda ningĩ tũrora ũcio nĩ kĩrĩ kuo icio idea tiagaga na rĩu fan wa mama na rĩu rĩ aeterere kĩ arĩa matukũ megũka hihi ni mama na hone hoya ngai atĩrĩrĩ kono ngona studio yakwa ngũhota rĩu kũnaca andũ tondũ andũ mangiaga o mũthenya mama no niweke kwa hiyo mchezo yako njĩkĩra hau mĩthako-inĩ yaku rĩu ũramwĩkĩra harĩ rĩku nĩ ũkũmwĩkĩra no mũrendia kũ no nginya ũkorwo wĩna kũrĩa mũrathiĩ kwendia mĩthako ĩno na no ngene mũno ngĩona atĩ rĩu ndĩraruta kĩbiri fulani ngoya mwana wĩ hau ũrarĩkia cukuru ya gũndũ ngĩareka na hau no na wĩ cukuru tondũ mĩthako nĩ mistake atĩ nĩ ya mũndũ tarĩ kĩndũ haraga mũthikĩrĩrie niĩ ngĩharaga maũndũ maingĩ mũno niĩ haraga tũndũ rĩu ndikĩra tondũ ndĩreka kama mĩthako yake kana ndiharaga nĩ haraga rĩu mũndũ atige kuga no atĩ andũ amagwa mathiĩ mĩthako-inĩ mũndũ wothe ũngĩenda wĩna passion ĩyo rĩ tondũ tũkĩrĩ nginya na graduate ingĩ irĩ kuo rĩ na no ithaka mĩthako rĩ
ngona rucio akwa ni ngahota kuona mundu ucio ngamunyita urito ngere katia urito ngihota ngihota kumukuria nake na tuyone uboco the main idea ni ha outcome ya rucio mwekari ni hota kumussustain muko na kindu ya kuri na koti kingiri no nyiro ngere hau undu ingiga kona studio yakwa hote kuoya andu angi tugathakaga nao ngamenya umuthi andu 10 ri haya mari atorugainya tuhecia cia mama ana no ndamariha hari muiretu ihari nja no nyende uko kimweria na njira imwe komu umwire ringi na kiheo giki na we ni akimenya tondu ringi ni wiko na mithako ithaka gukuri cukuru amenye uria ngihi gukorwo agikuria kiheo giake tondu turona ginya ciana ikirutwo thukuru ikanjiriria gukorwo ikiatio na mundu ari thukuru hii ni no ndimwirire ndagakue ngoro no ogwe na kiheo kiu ragiteani tondu gitihagwo mundu wothe giaku gitihana na kio ri ungi mwiroreri kana muthikiriria ndoro hewa kio kio gitauni ya kwani tofauti muno na giaku ni tofauti tawe ngio haha ndanga ri oya ngorigitho horo ri no yoko no wakuni mucunge uni ngitwe ko ngitha haha ngorigitho ndungi kuko kiheo yaku na yakwa tihana ine no mundu hera kiheo yake ni ucio wi hau ni na kiheo yake ri ni agerie kurimira uni kwega muno kwanja ngithomo giki yukite ri contact twali nakio tungiri haraihu ni mareka ni maina platform ya dutacio tono ngiona ona ya mararugama marugame ofuatirire mundu ucio ri mutongoria ri matirata iheo ici ni mamenya makota kumukiriria yani ona gima yake teregi ma studio kuria mari counties ini riu kuoko kuhoteke ndugakue ngoro na tondu ndagika citu ni guthie gathira ngwenda ukorwo ukira mundu tondu na andu ni makwenda muno makiria na guthomera ndumiriri no mbere ya guthomeria ndumiriri cia andu aria megutwirораgira ri ndenda umwire mundu uyu kwirораgira ri ndagatigithĩria tondu wina mwago ungi umuhariririe kuria kwa YouTube umwire gukinyira atia kwa Facebook umwire kwa ringi wina namba mundu angienda gukinyira ri uria angiukinyira yau ni wega aya we uria twirorera mama tuthikirira wa nyenda ni mama anoro ungithikwa kwa YouTube ri wewe watindekera page yakwa na jenjuria tondu ukumenya thie kwa mama analog usachi mama analog ni ukunyona mbica yakwa ogwo huana riu wa video cio katoni wa Kenya nari nduke hihinya kau na no ngena muno tondu ungi subscribe na like page ciakwa na wone no cia na andu angi ni no ngena muno tondu hau ni hotukiria ira kindu rinde na unasikiza nituko ona cio skiza cia o YouTube ni tutikite YouTube no tuko unasikiza tunes ciakwa ni ndi nyingi riu ri ungikorwo na namba yakwa we hau kana we wanyu ndorera namba yakwa ni 0720 098 143 na ni wakigwa ndina mwene kuko ndira cita wahurira ukiherwa na wawira kana tukiteje na yake mithako hau no wakigwa ndwatume gite mutu gwakwa ukihurira no na wahura muthuri yo ndukamake mwire kwenda mama no tondu ramwitira wira thimu citu itire muhaka guthianga muonia ni yo muno makiria njuge ntoke na muno makiria na kuri na andu magikenete no wageithio ni mutungatiri wa kanitha wa Full Gospel kuria mwena wa Rwaka handu hetagwo Rwino hetagwo Rafael Gicane na kuri na andu ingi muno makiria magitumite ndumiriri Beni wa Kinyuthio na akiarauge thiini kuma kuria Rwaka Joeradi mundu gwitwo Mso wa Gacocco Kigumo Dedan Mukungi mundu gwitwo B wa Masha mundu gwitwo Steve Touch Muigai Touch Githumu Kadara mundu gwitwo Rea Kamwai Darlin K Msonga the chairman na mundu gwitwo Buda wa Mwai kuma kuria wa Rufagania kwirora kugira Facebook Charles Ireli mundu gwitwo Kijana Msafi 019 Karatina mundu gwitwo Jenjesh mundu gwitwo Naomi Mogi Magikirori Ruth Karani Dedan Mukungi Ephraim wa Mai Maina wa Smako mundu gwitwo Jenjesh mundu gwitwo Juthufu Gatugi arauga show ni njega muno makiria ngeithĩria my mom nyina wa Monica na atumia othe kwa horia Jafini Kinango Dedan Mukungi mundu gwitwo wa Kiamara comedian mundu gwitwo Pastor Paul wa Free Area na mundu gwitwo Maina wa Samko Shwento Kimuna na mundu gwitwo Justin spokesman na andu aingi muno makiria tutangihota guthoma ni undu wa mathaa ni makena na ngwiciria ni megukoma ikurumira na njira nene muno makiria na ithuĩ nitwakena muno makiria na no tugwitanga nigetha tugitare aria nao maragithii na mbere
ukorwo makiyukia taranda ici cia ukorwo makianjia ukorwo magika kindu gitagwo acting nie kone kama wa githinji ntwakena muno makirina uko nyitanire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkũngũĩra iheo na tabarĩra yothe yarĩ Kiũmango-inĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ wa gatano tumĩkĩrĩre gaturumo hau tũgakorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mũthenya wa Jumatatũ no mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩ inacara nginya thaa imwe cia hwaĩ-inĩ kama wa githinji gũgĩkorwo ndĩ Ndurumeni iharo-inĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria kũu ndikiuma ndĩ wika mũtabania ũrĩa tũkiuma nake nĩ Wambũgũ wa Gĩcũkĩ muhuri wakwa wa mbica nĩ Jose Valencia nake mũtwerekeri ũrĩa na noyo gũteithagia gũthondeka graphics cia show citũ nĩ Ibrahim Mushiri Tidia Mwago.